Ikinya ria bunge ya kĩbũrũri rĩa kwamba kũrũgamia ũrutithia wa wĩra harĩ watho ũrĩa ũngĩratigĩrĩire mũkenya akĩenderio maguta ma betũrũ na makĩria ya ciringi 132 nĩ ũndũ kwamba kũhũmũra mũkenya gwakinyanĩria mũtongoria wa bũrũri nĩ agwĩkĩra kĩrore ũgarũrũku ũyũ. Abunge matongoretio nĩ mũmbunge wa Suna ya irathĩro Junet Mohamed nĩ mathonjeire watho ũyũ makiuga mũkenya atuĩkĩte ndigiri ya gũtitika mĩrigo yothe ya bũrũri, ũguo makĩendekithia ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ wakamũire igoti rĩrĩ rĩambĩrĩirie kũrutithio wĩra. If we impose these taxes at the moment, Mr. Speaker, it's going to create a lot of inflation in the country and it's going to make the cost of living to be very high, Mr. Chairman. So I want to plead with the members that if we can defer it for 2 more years so that we can engage Treasury maybe to impose the taxes from next year, 5%, 10%, slowly, until they achieve the percentage that they require. If we add to their taxes immediately, we will be harming Kenyans greatly. So I want to thank the Honorable Junet for postponing this overtaxing of Kenyans. Thank you, Mr. Speaker. I support. Kuona watho ũyũ rĩu ũtĩrĩtio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ya kĩgĩna kĩrũmanĩrĩrio, kĩũria kĩnene nĩ kana hihi ya Kenya nĩ magakorwo meharĩirie kũrĩha thogora ũyũ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2020 rĩrĩ bũrũri ũgweterera mũgambo wa rũhonge rwa kĩmbeca rwa IMF rũrĩa rwendekithĩtie watho ũyũ ũrutithio wĩra akorwo nĩ ũkwenda kwamũkĩra ngombo kuma kũrĩ ruo. Once we pass this, it's going to take precedence. Wherever the Minister for CS for Treasury is, we must be able to suspend this, Mr. Speaker, for purposes of containing the cost of living. And there's a reason why the CS Treasury had extended this. It was not out of his volition, no. Ningĩ abunge nĩ mendekithĩtio kweherio kwa watho wa kũrenga gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 5 harĩ 100 harĩ mũcara wa andĩkwo na andĩkani nĩguo gwĩkĩra kĩgĩna gĩkĩ harĩ mũtaratara wa ũgũri wa cikaro, gũkũ naguo watho wa kuongerera igoti harĩ indo cia ũthondeki wa thwiti naguo gĩthengio. Watho ũngĩ ũrĩa ũteanĩirio nĩ watho wa kuongerera igoti harĩ wendia wa cuma ngũrũ, kuona wendia ũyũ nĩ mũgarũ na watho kũringana na watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge mwaka-inĩ wa 2015. Ona kũrĩ ũguo mbunge ndĩnacenjia watho wa kũrenga gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 5 harĩ 100 harĩ gũtũma mbeca mũigana ũkĩrĩte ciringi nuthu mirioni bengi-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.